deputy president tekire wega akiheja beno wira leo ni moigwa ne chairman ni mundu munene akiuma na mucemanio munene muno na governor da ukimenya uria da ukimirora kwera hau to no ramenya ndi tocho ndi ciwe ndamakora hamwe no ndo ndikimugwi leo ni ndi mugwi former member of parliament na the chairman wa karo icio ingi ni cia governor amukirai mheshimiwa Peter Wero na rege mheshimiwa Peter Wero. Thank you, Mheshimiwa. Your Excellency Governor Mwalimu Mutahi wa Kahiga, Senator witu Engineer wa Matiga, aheshimiwa aria twi nao CCs, aciari na arutwo muriega thiini wa ritwa ria mwathani agocwo tangeithia yuguo gwenda kuga maundu matatu. Wa mbere njokerie Ngai ngatho ni undu wa program ino ya mwalimu our Excellency Governor witu. Na ni wega ndaigua mheshimiwa ugwitwo Karithi aria ndauga kono gucorwo parallel mwena uyu ungi rugano rua heana rugiuka rukirutagwo rukiongagirwo tumaundu tunini rukiheana rugano rwa weru. Niĩ oguo waigua mheshimiwa akiuga da admitro school etagwo Nyeri High School na thomeire kundu gwitagwo Ngorano nikwarigaga kana thie hau Ngorano na higwo marks ni riria ciendagwo 700 niĩ ndari na 543 na ngetwo cukuru njega muno ya mwanake wetwo Gabrielo ali cukuru na agetwo Sam ali muci etagwo Nyeri High School. Na Ngai ni atuteithirie tondu ndekeirwo harambe ni andu na nginyitirirwo higweo aria mari mbere yakwa matiare no hoti nginyitirirwo ngigatuika ndarikia cukuru ngithii Nairobi University ngirikia ngiandikwo Safaricom ngiruta wira na kio ngituika mubunge wa Mathira na ni niu negeretwo ni His Excellency the President ale irio na kamwena ni His Excellency the Deputy President akamwira uyu mwana ekio na mwana wekio dake ganegero Kenya ngima nugamirire cirikere yeta ukari ni mwamiwe ni wita ukaro to ni ongereirwo maundu mange maingi kugu ngauga mwana wekio ndoragira. And I want to talk to these children and tell them that to whom much is given, much is expected. Inyue mwanegerwo kiria mwanegerwo thiini wa county ya Nyeri ni fafa witu Governor Mutahi wa Kahigari, you are expected much. Mwera expectwo hari inyue nyewe mwirugamie. Mura expectwo aciari aya mumahure maithori. Mura expectwo ni society mukarais mutuike ni inyue akumionia mbere. Koguo mwina jukumu nene na tondu ni twana ko hau uguo twina aciari aitu tukirira ri kahinda ga kwihura maithori ni gokire riria governor witu okire. And now kiria twina kio ni be the best that you can. Na ndugetigire ate ugage ate ni mwariraga wehure withambe thie mbere and be a good example like mheshimiwa Karithi ate agatwika school captain. Take the positions that you can, even in leadership, because that is where you will influence change. Gerekia jugyo muthe gukite ndi mugeni wa His Excellency Governor witu tondu gikuyu kiugaga inuragia na iri mucie niĩ ndaheirwo giti ni His Excellency the Deputy President duke chairman wa karo nake akioya jukumu nene akiuga no muhaka kugie na change na reform thiini wa maundu maria ma ngirigaca ma kahua ma majani mairia ma horticulture murimi witu aikie kindu ki tondu gutire mundu ithuĩ turi aruti a wira na ni tuwi no tuurute tungiheo kamweke. Niĩ nani ngoka tukaria na His Excellency na on behalf ya inyuĩ ndimucokerie ngatho tondu maundu maria twacira ni magirira na uria tugwika
nituguka nitukurehe center ya organization iyo guku Nyeri irugamirire iria yari the former Central Province. Nimwamiona iria yari county ithano: Murang'a, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua na guku gwitu. Irugamirire na at the same time irugamirire kuria Mount Kenya na irugamirire Laikipia. Twe guku Nyeri turehe center ya excellence ya organization iyo tondu guku nikuo center na hub ya Central Kenya na Mount Kenya. Kwa hivyo mheshimiwa gavana thira kiagire kuhulwa makofi yau na nikie mutarakihura nigetha tugie atiriri maundu maria mothe tugwika tukurie imatura maitu na ciana ici tumenye ikirikia haria irathoma nigo kona handu ingika atia organization ni ikoragwo na ma doctors ma director ni doctors tondu ni wasomi na watafiti tondu ni organization ya research. Kwa gwenda kuga tucokerie Ngai ngatho, Your Excellency the Governor of Nyeri, Ngai arogwikaga wega na ciana ici mahoya maria ihoyaga ni njui ni makinyagira Ngai na ni ari gwikaga wega na ni ari gutongoragia tondu in humility ni dio wika ni mumenya kiria twina kithiini wa Nyeri ati we have the most humble governor in the Republic of Kenya, but he knows na kaheo uguurerio ni Ngai that there is greatness in humility. Mheshimiwa Karanja ni ariganirwo kumwira ati hauruti wa wira wa roro thiini wa Kenya yothe ri nake gavana wa Nyeri we nabake kai choke kiuga atia tucokerie Ngai ngatho na tumwire akinyirio hau tumuhe support itu na maundu ma mothe turenda gwika ni undu wa andu aitu a Nyeri ri marogacira senator witu ngatho nyingi na maundu ma tondu ni njui no marikinya uguo makinye kuria kwanyu ni undu wa budget ri nawe tigo kimaringa oria nyonago gitwarithia maundu kuria Ngai amwike wega na murathime na ni ndimwendete ni nyendete andu aitu a Nyeri tondu ni njui the product ya muingi na the best thing ungika kuri hathire wa muingi ni kuruta wira tondu takaruta wira ririo kona kamweke. Ngai amwike wega na murathime. Asante. Very good. Haya tumwagushie moja mzuri na kage kamwisho ithe ndatuhenda tojega na ni mwigwa ona risi ya madikuri ya iguru atwethera indo igokora okay. Haya, thank you very much Mheshimiwa Weru na Ngai akurathime na kuongerere ngithie nigetha njite senator witu wa Nyeri augaga ni athia handu akauga ati we ni ndurume iria acoki nake na akauga ti gwitigira nikurutia ki no gwenda kumura atiri tondu ni njui ni arutĩtie nditi mwaigua uria arutĩte wĩra ithe ndageratia tondu kuria iguru guteta no seneta wa Matinga wa Nyeri ona ndu makariganirwo ni mari maseneta angi maria nginya akiri nyandira iguma kiugo wa Nyeri urathie kuria kungiro iguma maria cia Nyeri tondu na seneta ni arutĩte wĩra wake we leo gwenda kumura tondu ni arutĩtie nditi wega ri na program gaka Ngai agikamurathima ithe mutwana uria thiete no mwende agatwarithia na kiria kana mukwenda akanina no mwende gake ati nigana maroiga uguo wa Matinga okire na wira leu twamukira wa Matinga ruhura mwa